Hello, my name is Margaret from Ikebu Real Estate, number one real estate that considers transparency. Here, we deal with buying and selling of properties, and also we do rent collection. For more information, call us through this number 0721 820 211 or visit our main office at Nyuma Garden Building, first floor. We give you the best services. Thank you. Ici ti mboco cianĩkĩtwo gũkũ, ndakũgeithia mũno nĩ mahuti mahurunjũkĩte gũkũ. Ũguo maitĩkaga ũrĩa ndĩmwĩraga maitĩkaga gũkũ, rĩu wĩra witũ no kũhata na gũgĩthondeka gaca gega rĩu. Ũrĩa ndĩmwĩraga mĩtĩ ĩitĩkaga yothe, mũthemba wa gwitũ wa matunda ma mĩgumo na ndarathini. Tũu tũmĩtĩ twa gĩtugũ tũgĩcunjũrĩkĩte ũguo ona tũhiĩ-inĩ. Kwĩna rũhuho, kwĩna karũhuho. Gwĩka practice gũteng'era na kĩrama gĩteng'eraga gũkũ karĩera. Nĩ kũhehu, nĩ kũhehu we, nĩ kũhehu. Twĩhumbĩte tũjaketi ũguo kidogo kidogo. Kĩriũ nĩ ũkũigua karũhuho. Karũhuho karagambia pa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 . Ndakwĩra ka video kau oro ũguo kanini, ĩni ũgakĩmenya thĩ nĩ igĩrĩ na mumagarie. Tũthiaga kiugaga no nyina kĩrugaga wega, mumagarie ruono wa njũa igĩrĩ na moko oigĩte ũguo. Akiuga tuoe ka video kau ka ndagĩka igĩrĩ tu nĩ njega nĩgetha ũkamenya bũrũri ndĩmwe. Ndĩramwĩrire ndona kaũndũ ngakĩmuonia ũrĩa kũhiana, na no tũkuoya tũmĩtĩ ũrĩa ĩgĩkaũkĩte wega yakiuma wega, ikara hau mũtambo-inĩ. Ha marĩtwa makwa no ũrĩa ndĩmuona ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia nĩ mwena wa Mũngai. Ndĩ gũkũ mwena wa Amerika, na rĩu wega wa gũkũ kana nĩ kure tũtigĩtindĩkaga mĩtoka, na gũkĩrĩ ona ũhoro wa mĩthondekere ya barabara nĩ kwega. Andũ me nyũmba, rũciũ twĩna Thanksgiving, rũciũ nĩ holiday. Andũ no kũharĩrĩria ũrĩa megũkĩrĩa turkey ũguo, rĩu na gũgĩthondeka tũirio. Na andũ maceraga gwa aciari o Thanksgiving, andũ aingĩ mathiaga arĩa me aciari makĩrĩ haraihu haraihu ũguo magagĩthiĩ kũrĩa aciari makĩrĩ magacare, rĩu ũguo gũkiranĩrĩria magakĩhurũka makĩrĩ hamwe. Na nĩ ũhoro mwega gũkorwo ũgĩgĩcare na bamĩrĩ. Haya, mahinda mega. Ũtarĩ ũra subscribe, ũkorwo wĩ wa mbere gũ subscribe, gũtũhe subscribe yaku nĩgetha ka video gothe gagĩũka ũgagĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere gwĩkona, na nĩgetha ũgakĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ wa gũkũ gwitũ na wa Kenya, tondũ ndĩna mabũrũri merĩ, kũrĩa ndĩrakĩrutĩra kawĩra, kũrĩa ngĩciarĩirwo bũrũri wa Kenya. Ĩni ngakĩmũgeithia mũno na mũikare na ngeithi icio rũciũ, na inyuĩ twĩna inyuĩ kũmaria kanda kĩmwĩcĩra holiday njega, tũgakĩrĩa tũtakĩ tũhorerete ũguo, na makĩria mũno gwĩkĩrĩkanĩra nĩkĩo ĩtagwo Thanksgiving. Thank you.